Mbica ĩno ya thoko ya Suswa na Ntulele kaunti-inĩ ya Narok iracora mbica ya mitangiko iria onjoria makoretwo makigerera rĩrĩa riũa rĩara ona rĩrĩa mbura yaringa. No hakuhĩ na thoko ici nĩ thoko cia kĩrĩu iria ciakĩtwo nĩ thirikari nene kũhĩtũkĩra rũhonge rwa waki wa nyũmba, ũndũ ũrĩa ũreheire mwĩhoko onjoria aya wa kwehererio gĩtangĩko gĩkĩ. Sisi hapa wakazi wa Suswa, haswa wa mama na vijana, tumekuwa tukifanya biashara yetu katika hali isiyoeleweka ya kutatanisha. Katika hapa Suswa tumekuwa tukinyeshewa wakati wa kuuza bidhaa zetu. Onjoria aya no mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria thirikari gũtigĩrĩra thoko ingĩ iria itarĩkĩrĩire nĩ ciarĩkio, na nĩguo onjoria makĩria mũno arĩa mendagia irio magakorwo na kũndũ gũtheru gwa kwenderia. Mtujengee soko ingine kubwa ambao mama wengine mashinani wataweza tokelezea wakuwe contribute to the economy, maana wakikaa kule mashinani hawatapata nafasi ya kufanya kazi. Sasa tunafurahi juu soko tumejengewa, unaingia ndani, unauza vitu zako, saa yote unataka kuuza, huwezi nyeshewa, vumbi huwezi kukusumbua, jua huwezi kukukula. Tunafurahia sana. Thoko ici cierĩ rĩu nĩ iheanĩtwo kũrĩ thirikari ya Narok, no onjoria aya makahinyĩrĩria ũgai wa mahiga ũtabanio na njĩra ya waragania nĩguo ĩgune arĩa mabatie. Na tunaomba wakikuja kugawanya soko wape kila mtu, wasikwe na ukabila. Sisi ambao ni watu wa kitambo ambao wanatandika nguo hapa, tukipatiwa priority ya kwanza tutafurahi sana. Na hata sio hivyo tu, kuwe tena na mradi mwingine ambao mahali ambapo nimesimama kuwe na shade, kwa sababu ni kweli hii soko ni kubwa, lakini ile watu wanakuja hapa ni wengi zaidi, na ninafikiria hii soko kama itahold quota ya watu ambao wako mahali hapa. Ici no imwe cia thoko 200 iria thirikari irathiĩ na mbere na gwaka icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũkũria ũtonga wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.